Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
tũkwĩhĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩa marĩ Facebook na YouTube tũnyitanĩre nĩgetha tũingĩre ha kũgoca Ngai kumanagia na ngoro-inĩ citũ ta ũrĩa Ngai endete, na ngwenda twambĩrĩrie na kiugo kĩa mahoya nĩgetha tũtwarane hamwe na Ngai, na ũnyitanĩre na niĩ ona thĩinĩ wa mahoya tũhoe Ngai nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mũthingu, na nĩma nĩwe wagĩrĩire kũhoywo nĩ tondũ mathĩna maitũ mothe tũnengeraga Ngai, oro hamwe na marĩa matũng'eteire hinya no Ngai witũ tũnengeraga tondũ nĩwe mũteithia witũ. Ũguo nĩ tũkũinamĩrĩria mothiũ maitũ, we harĩa ũrĩ ũinamĩrĩrie ũthiũ waku ona ũhoe Ngai nĩ tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ twaheo nĩ Ngai nĩgetha tũmũhoe na tũmwĩre ũrĩa twendete mĩaraho ya ũmũthĩ. Baba nĩ twagũtĩĩa na twagoca rĩtwa rĩaku, mĩaraho ya ũmũthĩ tũkiuga wĩ Ngai gũtirĩ tawe, wĩ mũtheru, wĩ mũthaka, wĩ Ngai wĩ riri, wĩ Ngai ũtahotagwo, Ngai hamwe na ithuĩ Emmanuel hĩndĩ ciothe. Twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa okumia rũcinĩ mũthamaki, ona ihinda-inĩ rĩrĩ watuĩka wa gũtũhe mũthamaki nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku na tũrĩambararie we Ngai mwene hinya wothe, ona tũtũgĩrie rĩtwa rĩaku na tuge nĩma wĩ mũnene, ndũrĩ mũnene mahinda-inĩ ona ma rũcinĩ, wĩ mũnene hĩndĩ ciothe, wĩ mũnene kĩroko, wĩ mũnene ũtukũ, wĩ mũnene oro hamwe na gũgĩkĩa, wĩ mũnene mahinda-inĩ mothe Jehova. We warĩ kuo kĩambĩrĩria gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro nowe wĩ kuo Ngai, nĩ twakũgoca na twakwambararia ngumo na ũgociro gũcokerera mwene hinya wothe, mũtheru wa Isiraeli wĩ Ngai, mũthamaki wa thamaki wĩ Ngai. Nĩ twainamĩrĩra rĩtwa rĩu rĩaku inene, nĩ twainamĩrĩra rĩtwa rĩu rĩaku itheru, nĩ twainamĩrĩra rĩtwa rĩu rĩaku rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe mũthamaki, tũkiuga wĩ Ngai twarana hamwe na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, ikarania hamwe na ngoro citũ ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki, tũgũgũtĩĩa na tũkwende mũno nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie Ngai, nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ Jehova mũthamaki mwega, Jesu mwega, nĩ twagũkaĩra nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ, Roho mũtheru nĩ twagũkaĩra nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ Ngai. Gũtirĩ ũngĩ twĩrĩgĩrĩire o tiga we, gũtirĩ ũngĩ twĩhokete o tiga we, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe mwĩhoko wa andũ aya matwĩroreire mwathani, we nĩwe mwĩhoko wa andũ aya baba witũ ona magũthikĩrĩirie Ngai, we nĩwe mwĩhoko wa andũ aya marĩ TV-inĩ Ngai, twagoca rĩtwa rĩaku na twakwambararia igũrũ rĩao mwathani, mahinda marĩa merutĩire ngoro oro hamwe na mwĩrĩ Ngai gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Jehova, ona kũnyitanĩra na ithuĩ Jehova tũgĩkũgoca mwathani, ona tũgĩneana ngoro citũ o hau hariku harĩ we mwathani, nĩgetha tũgũthathĩie na tũgoce rĩtwa rĩaku mwathani. Nĩ ndamaneana moko-inĩ maku Jesu, ririkana mũthamaki mĩtũrĩre yao Ngai, ririkana mũthamaki magĩthikĩrĩria kiugo gĩaku Jehova, twamaneana moko-inĩ maku mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe, wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ tawe, nĩ ũhotaga, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũthingu, twaranaga hamwe na ithuĩ, twaranaga hamwe na Theophilus TV mũthamaki Jehova, twaranaga na arĩa mũthamaki ona mathikagĩrĩria na makerorera Jehova, twamaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩ tũkũneana ona ndungata ciaku mũthamaki iria wahũthĩrire mũthamaki kwambĩrĩria wĩra ũyũ mwega Ngai,
maneana kuri we Ngai ithe witu Jesu muthamaki mwega na mwene hinya Ngai toro mambararitie no mahithite Jehova ona kuri thu muthamaki mwega Jehova Ngai ni turakena ni kumenya atiriri ati haha tiho mwisho muthamaki ni uroka gututheremia ni uroka gututwara ikinya riri kuma ikinya riri nginya riu ringi Jehova ni tondu wi mutheru na ni uri hinya Ngai twambararia moko maitu na iguru muthamaki tukiuga wi mutheru Ngai twambararia moko maitu na iguru muthamaki tukiuga ni uri hinya Jesu twambararia moko maitu na iguru muthamaki mwega tukiuga ni uhotaga Baba ni tondu ni uhotete Mwathani ona gutukinyaniria ihinda-ini riri Jehova tukiugia ati twi mbere yaku Mwathani otiga tugire urogocwo Ngai we uri iguru muno we utugirite muno urogocwo rwambarara muthamaki uroneneha urotugira muno uroneneha muno uroinamirirwo ni ndurire ciothe Ngai ona riu muthamaki ona ithuĩ twĩ gũkũ muthamaki twahoera ngoro citũ Baba witũ cikuinamirire cigutugirie cikwende ni tondu wi Ngai we utagaruragwo ni mundu kana mahinda oro we uikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩothe kĩa ũnene kĩa ũthingu ni twakugoca muno ni twakwambararia mutheru wa Isiraeli we ũratwaranire na ndungata ciaku cia tene Mwathani ona mahinda marĩa maraikirio mwaki-inĩ Mwathani ni ũrakorirwo wi hamwe nao Jehova twagoca rĩtwa rĩaku Ngai twagoca rĩtwa rĩaku muthamaki twambararia rĩtwa rĩaku Ngai mwene hinya we ũtũire twarĩ ũtũraga nĩ twagũtĩa we ũtũire twarĩ ũtũraga nĩ twakwambararia amũkĩra ũgoci wothe Baba rĩtwa rĩaku rĩamũre gũtũgĩra muthamaki we nĩwe wĩ hinya ũrĩa mũingĩ we nĩwe wĩ ũhoti ũrĩa mũingĩ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe ũtũũro witũ Mwathani nĩkĩo twoka mbere yaku Ngai ũraugire arĩa moragĩra kũrĩ we Mwathani marĩthiaga na matinoge makombũka tandĩri na matikahũma Jehova nĩkĩo twoka mbere yaku Mwathani mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩtie hinya mwerũ Ngai hinya wa gũgũtungata hinya wa gũthiĩ na mbere Ngai tũkwendete ona tũgĩgũtũgagĩria muthamaki ũguo nĩguo twahoya Roho mutheru nĩ twagwĩta nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe we nĩwe tũratigĩirwo ũrĩ ta mũteithia witũ we nĩwe ndĩratigĩirwo nani ndĩrĩ ũrĩ ta mũteithia wakwa nĩkĩo ndagwĩta ihinda-inĩ rĩrĩ nĩkĩo ndagwĩta itha-inĩ rĩrĩ ũthamakĩre ngoro yakwa ũthamakĩre roreri aitũ ũthamakĩre ngoro ciao ũthamakĩre muthamaki arĩa me Facebook na YouTube muthamaki thamakĩra ngoro ciao thamakĩra matũ mao Mwathani nĩgetha makũigue na magũtaũkwo Jehova tũhingũre ona matũ ma kĩroho muthamaki tũgũtaũkwo na tũkũmenye Ngai ithe witũ na tũtwaranage hamwe nawe nĩ wega mutheru wa Isiraeli nĩ wega Ngai ũrĩa ũtahotagwo nĩ wega Ngai mwene hinya wothe we nĩwe nyendete we nĩwe nyendete we nĩwe ngũtũũra nyendete we nĩwe ngũtũũra ndũgagĩria we nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ we waugire kũgĩe na gũkĩgĩa muthamaki we munene Jehova nĩma nĩ kuga waugire nĩma nĩ kanua gaku kaugire atĩ nĩ kũgĩe na gũkĩgĩa muthamaki Jehova ukiuga maĩ meyũmbe ũthamaki na makĩyũmba Jehova Ngai mwene hinya wothe magĩtuĩka ndia nĩ hinya waku nĩ kanua gaku kaugire Mwathani Jehova muthamaki mwega gũtirĩ wĩ hinya wa ugi wa kanua otiga we muthamaki nĩwe wĩ hinya ũrĩa mũingĩ nĩwe wĩ hinya ũrĩa mũingĩ wa kuga kũgĩa na gũkagĩa muthamaki githĩ ndũkiugaga tũhone na tũkahona mwene hinya nĩ twakwambararia twakũnenehia Ngai wakwa twagũtũgĩria tweneana moko-inĩ maku Jehova tũgĩtia kĩambĩrĩria kĩega tweneana moko-inĩ maku Jesu tũgĩtia kĩrĩkĩro kĩega kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we thank you Holy Spirit of God twagũtĩa mũno Roho twakwambararia mũno Roho
twauga nĩ wega, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩithĩtie ngoro citũ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩithĩtie mĩtũrĩre itũ. Ũguo tũgĩgwĩta mũrĩithi mwega tũtiĩtĩtie, tũgĩgwĩta mũrĩithi mwega, nĩ mawe mũrĩithi mwega, nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ twakũinamĩrĩra. Wĩ Ngai ũrombire igũrũ na thĩ na hinya wa ũhoti waku Mwathani Jehova. Wĩ Ngai tũgũtũgĩirie mũno, tũgũtũgĩirie mũno, tũgĩkwĩra thamake, thamaka Ngai, thamaka, thamaka Jesu mwega, thamaka, thamaka bũrũri-inĩ witũ, thamaka, thamaka studio-inĩ ĩno Mũthamaki. Tumekualika Bwana ukaweze kutawala Bwana, tawala Mungu wangu, tawala Jehova Shalom, tawala Bwana, thamaka Mũthamaki mwene hinya, thamaka Ebeneza, thamaka, thamaka rĩu, thamaka, thamaka kanua-inĩ gakwa Ngai, thamaka meciria-inĩ, thamaka, nĩndakwerekereria Jesu nĩgetha thamake, thamaka mwene hinya. We nĩwe Ngai Mũthamaki wa thamaki, nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene na mũthingu, wĩ Ngai ũrĩ hinya, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ndiũ ingĩtarĩrĩria atĩa ũhoro wa ũnene waku. Wĩ Ngai wĩ kĩriga, ndagĩgũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa Ngai, nĩndakwambararia Jesu mũnene wa ita. Gũtirĩ tawe, ona gũtikagĩa tawe, we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũrĩo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Gũtikagĩa tawe, gũtikagĩa tawe, gũtirĩ ũkũhuana na gũtikagĩa ũngĩ ũkũhuana. Nĩma andũ aingĩ nĩmendaga kũmba ngai ingĩ, no we wĩ wa mwanya, we wĩ wa mwanya, we waiganĩirio na ngai cia thagoni cikĩgwanga ciothe. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai ndũngĩtarĩrĩka, we Ngai mwena hinya wothe. I give you glory Jesus. Ndagĩgũtĩĩa mũno, ndagĩkwambararia mũno, ndagĩkwĩnyihĩria mũno. Amũkĩra ũgooci Mũtheru wa Isiraeli, amũkĩra ũgooci Mũthamaki wa thamaki, amũkĩra ũgooci Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe, amũkĩra, amũkĩra, amũkĩra. We ũturaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, amũkĩra ũgooci. We ũheanaga muoyo o kĩroko rũcinĩ twarahũka, amũkĩra ũgooci. We ũtuaga andũ aku matigari, amũkĩra ũgooci. Jehova twĩna andũ wa kuga nĩ wega, rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna andũ wa gũgũthathaiya, twĩna andũ wa gũgũtũgĩria, twĩna andũ wa gũkwambararia, twĩna andũ wa kuga nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya Ngai, nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya Mũthamaki. Tũrakomire hwaĩ na tũrerigwo Mũthamaki. Ngai nĩ ũtwaragũrire Jehova, tũtiremenyaga kũrĩa tũrarĩ, no nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku
ukauga twitũrĩre mũthamaki mwega, nĩ twagũtĩa. Twĩna ũndũ wa kuga nĩ wega, nĩ ũndũ wa gũtũhe nginya ona ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, ona gũtũhe handũ ha gũkũgocera. Jehova, nguma na ũgoci nĩ kũrĩ we. Nĩwe ũheanĩte gĩikaro gĩkĩ, nĩ ndagũtĩe nĩgetha ũgocwo na ũkumio. Ũndũ ndakũhoya mũthamaki, Jehova, ĩtĩkĩra mũthamaki gũtũrania na studio ĩno Mwathani, gũtũrania na ndungata ciaku Mwathani, gũtũrania na arĩa mũthamaki matwĩroragĩra Ngai, makaigua kiugo gĩaku Jehova, kũhĩtũkĩra ndungata ciaku Mwathani. Ihoya rĩu nĩrĩo ndakũhoya, twaranaga hamwe nao arĩa magũthikagĩrĩria matarĩ na ũhinga, arĩa makwendete matarĩ na ũhinga Ngai, arĩa makwendete kuma ngoro-inĩ ciao Mwathani, twaranaga hamwe nao, ikaranagia hamwe nao mũthamaki, nĩ twagũthaitha Jesu. Asante wĩ Ngai, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Nĩkĩo tha itũihũgĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tha icio ciaku njiguaga kĩroko Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ itũihũgĩire. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia. Asante, asante. Goca Ngai ngoro yakwa, goca Ngai ngoro yakwa, goca Ngai ngoro yakwa, goca Ngai ngoro yakwa hĩndĩ ciothe, goca Ngai ngoro yakwa, goca Ngai ngoro yakwa, goca Ngai, goca Ngai ngoro yakwa, goca Ngai ngoro yakwa hĩndĩ ciothe. Tũgeria Ngai moko makwa hĩndĩ ciothe, tũgeria Ngai hĩndĩ ciothe, tũgeria Ngai, tũgeria Ngai moko makwa, tũgeria Ngai moko makwa hĩndĩ ciothe, tũgeria Ngai kanua gakwa hĩndĩ ciothe. Tũgeria Ngai hĩndĩ ciothe, tũgeria Ngai kanua gakwa, tũgeria Ngai kanua gakwa hĩndĩ ciothe. Inua Bwana daima, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima. Penda Bwana, penda Bwana daima, penda Bwana, penda Bwana daima.
Bwana moyo wangu, penda Bwana moyo wangu daima. Ĩra ngoro yaku harĩa hothe ũrĩ yende Ngai. Ĩra ngoro yaku ĩtũgagĩrie Ngai hĩndĩ ciothe. Ĩra ngoro yaku yambararagie Ngai hĩndĩ ciothe. Ĩra ngoro yaku ĩtũgagĩrie Ngai hĩndĩ ciothe. Mwathani, ngoro yaku ĩrotũũre gũtũgagĩria, ĩrotũũre kwendete. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩrĩa ndahoya, rĩrĩ nĩ ihoya rĩrĩa ndahoera ndungata ciaku, rĩrĩ nĩrĩo ndahoera eroreria aitũ. Ngoro ciao citũũre ikwendete, ngoro ciao citũũre ikũmathagia, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũthamaki, wĩ mũthamaki. Ũthamakaga maaĩ-inĩ, ũgathamaka thĩ nyũmũ, mũthamaki wĩ Ngai. We give you glory, tunakupa sifa. Nĩ twakũhe ũgoci wothe, nĩ twakũhe ũgoci wothe. Amũkĩra, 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 amũkĩra ũgoci, amũkĩra riri wothe na gĩtĩo gĩothe na gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai. Kũgocwo nĩ gwaku, kwambarario nĩ gwaku, gũtĩĩka nĩ gwaku, kũneneha mũno nĩ gwaku. Nĩguo Ngai, ciothe nĩ ciaku, nĩ twagũtĩĩ. Asante, hakuna kama wewe Mungu usiyeshindwa, hakuna kama wewe. Asante, we give you glory, we give you praise. Ndagũtĩĩa igũrũ rĩa Karo, ndagũtĩĩa igũrũ rĩa Pro. Jehova, nĩ ndakwambararia igũrũ rĩao, ndagũtĩĩa igũrũ rĩa macini ciothe iria ciratũmĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngai, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, thamakĩra onani nĩ tondũ wĩ Ngai. Ninakupa sifa na utukufu in Jesus name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. Nĩgũgũtĩĩa tũgũgũtĩĩa Roho Mũtheru, nĩtũkenetio nĩwe Roho Mũtheru. Tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Roho Mũtheru, nĩ tondũ wĩ wa mwanya, wĩ wa mwanya, na gũtirĩ tawe, ona gũtikagĩa tawe. Hallelujah. Asante Yesu, no ũngĩũkĩguana ta Mwathani. Eroreri aitũ arĩa me Facebook na YouTube, ta wĩũrie na ngoro yaku, no ũngĩũkĩguana Ngai ũcio wakũmbire, atĩ okorwo nĩ mũthuri wambire kũmbwo nĩ Ngai na mũguanĩre wake, mũthuri wamuonire baadaye. Okorwo nĩ ciana, Ngai nĩwe ambire kũmba, ciana wacionire baadaye. Arauga atũmenyire kumia tũrĩ nda cia manyina maitũ, ũguo nĩguo atũmbire kumia kũu. Ũguo nĩ kuonania akũmbire ũtarĩ na mũthuri, ũtarĩ na mwana, agĩkũmba we mwenyewe, agĩkũiga kũu nda ya mũciari waku, akiuga ũkorwo kuo. No mũthĩ ũyũ ũrĩ kuo, nĩ ũndũ ũrĩkũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtangĩmũrahĩra? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtangĩmũrahĩra? Hwaĩ tũraragia na mũndũ akanjĩra atĩ we nĩ atiganĩte, nĩ aiguaga ũhoro ũyũ mũnogetie, atĩ tondũ nĩ onete gũtirĩ na indo, nĩ onete matungata marĩa atungatĩte Ngai namo,
ati na ndari arona umithio akaga kuona tu kiheo kia muoyo, akaga kumenya ati haria akinyite ni Ngai umukinyitie, ni tondu ni arahota kurekodi nyimbo. Ngai ni amukinyitie hau. Kuri uroria ngikinyite hau akinyite. Kuri uroria bro mundu ungihota kuoya kamera akinye hau ukinyite, no we ndurona mawiko ma Ngai. Ngai arogocwo muno. Hallelujah. Na barare na tugire ni mutheru hindi ciothe. Ngukwira muru na mwari wa ithe witu, ona mwana acio meitaga teenagers, onaga Ngai muturire waku, muturire-ini waku, onaga Ngai muturire-ini waku. Ngai ni wama, no ngiaga kuona Ngai ndungitura, ni tondu uriguaga o kuhinyiririka, uriguaga ati uria ni mwega gugukira, no wona Ngai ni urionaga mawiko make, ni urionaga ni kuri nima ni kuri undu wa gwikiire. Hallelujah. Ndagoca ritwa ria Jehova, mutheru wa Isiraeli, munene wa nene, etagwo Ngai. Ona haha turi tukimuthathaiya na tukimukumia, etagwo Ngai na ari hamwe na ithuĩ. Na ni wega kumenyaga uguo ati ugiukira ukiumagara na njira ona ugicoka hamwe nawe, tondu ni ma ungitua gucuthiriria muturire waku kuri ingi maragereire barabara-ini iyo uragereire matire ho riu, we ugerire yo wakinya kuri uri wira-ini. Na ni ndagera o barabara icio ciraninirie andu, ndakinya haha nginyite, ingiaga kuona Ngai atia, ingiaga kuona mawiko make atia. No muhaka tukonaga mawiko make. Wa mbere ni akuhete muoyo, na korwo ona ndathira eguture Ngai, korwo na kwagia na moritu mahuana atia, Ngai aturage Ngai muturire-ini itu. Oguo wambe unyite oguo, no menyage oguo ati uri ohuana maundu mari uragerera, Ngai ni Ngai. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Twakũinyihiria muno ni tondu ni uri tha, we Ngai mwene ũhoti. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũona
makania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba
hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro nĩmoĩmerire matingĩtigana, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo.
maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni rũkana rũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. No mũikarĩte nginya mũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũhiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Nĩ tondũ nĩ maingĩ maruo nĩ maingĩ no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Twacokereria thĩinĩ wa ndiandiku cia gũthathaiya Ngai tũingĩre nawe tũthathaiye Ngai o hau hariku mũno o hau hariku mũno tũmwĩre nĩ mwega tũmwĩre nĩ mwagĩrĩru na nĩ mũthingu o hau hariku hau tindia-inĩ nĩ hau harĩ we ũingĩre harĩ we thĩinĩ hau ũingĩre harĩ we thĩinĩ ũmũtũgĩrie ũmwambararie Ngai mũtheru uge nĩ mwega tondũ nĩ agĩrĩire ngoro-inĩ citũ nĩ agĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ
na tukagoca ritwa riake ona ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ ithaa-inĩ rĩrĩ ona ndagĩka-inĩ ĩno cia thaa 4:56 tukera Ngai nĩ thengio tondu ona mathaa na mahinda meragwo nĩ make na tondu nĩ arĩkia gũtũkinyanĩria na twarĩkia gũcokererio rĩngĩ nĩ tũkuga nĩ mwega tutikũriganĩrwo nĩ kuga nĩ mwega tutikũriganĩrwo nĩ kuga nĩ mũthingu o ndagĩka kwa ĩrĩa ĩngĩ tũriugaga nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai witũ nĩ tondu nĩ atũhotanĩire. Ngwendaga o mũndũ we ũranjĩrorera wĩ Facebook na YouTube tũingĩre oro hau harĩ kiugo kĩa Ngai tugoce rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondu nĩguo maandĩko maratũririkania magatwĩra tugoce rĩtwa rĩa Ngai na tugoce rĩtwa rĩa Ngai na tũmũcokerie ngatho na ngoro citũ ciothe ngoro yaku we kumia oro hau ũguo thĩinĩ nĩ tondu wake nĩ tondu wa kuonania atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngoro-inĩ yaku thĩinĩ nĩho wagĩrĩirwo kũgoca Ngai ti kanua mwathani agocwo ti kanua nĩ ngoro hau thĩinĩ biũ hau ngoro-inĩ thĩinĩ hau hatonagwo nĩ mũndũ rĩ hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho kumanagia na hau nigetha uke umwirite ni wega ni tondu no njuge na kanua na ngorwo tiguo no ngoro-ini ni tondu niho aroraga maandiko maratwira ati ni ngugucokeria ngatho uguo nawe hari uri ugituthikiriria tamba ucokerie Ngai ngatho ni kaundu kau kanini agwĩkĩire tamba mucokerie ngatho ni undu wa maruo macio uragerera tamba mucokerie ngatho ni undu wa mũrimũ ũcio wehandire mũtũrĩre-inĩ waku umwire ni wega umwire ni wega Ngai ni tondu waki ati twiragwo gutiri undu umumaga na thutha mothe akoragwo amoe uguo ri okorwo uragerera ihinda-inĩ rĩritũ rĩa mĩrimũ ri Ngai witũ nĩoĩ okorwo nĩ ũwaine na Ngai witũ nĩoĩ atĩ wĩna mũrimũ uguo he bata gwĩka atĩa kũmũcokeria ngatho okorwo uragerera ihinda-inĩ rĩa kwaga ni hari nondu wa gucokeria Ngai ngatho kumwira ni thengio mwathani ni tondu ndire na rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi ni tondu ni akui undu uri ungikorwo wina kieha no uri ungikorwo wi wa kumakia kana gukumakia we ni gukorwo toyaine na Ngai no angikorwo uragera maundu-ini mothe umenyanite na Ngai ukagerera mathina-ini umenyanite na Ngai ucio ni undu wa kugocwo ucio ni undu wa kwambararirio Ngai haleluya na tuthome kiugo kia Ngai tuigue uria roho wa Ngai egututeithia ni tondu ni mwega na ni mwagiriru na ni muthingu no tukuhoya twire Ngai ni thengio ni undu wa gutuhe kiugo giki giake ni tondu arauga agitiite gukira ritwa riake we mwenyewe baba ni twagucokeria ngatho ni twagutia ni tondu wi Ngai mwega we muriithi wa ma ni twagucokeria ngatho ngumo na ugociro gucokerera o ringi mwathani ihinda-ini riri ni wega ni undu wa kiugo giaku Ngai kiria urenda kwaraniria hamwe na ithuĩ kuhitukira roho mutheru Jehova twagutia na twakwambararia twakineana moko-ini maku Ngai gikigwa thiini wa ngoro citu mwathani gituike gia gututeithia gituike gia gutuonia njira gituike gia gutwerekeria haria we wendete mwathani ni tondu wi Ngai na gutiri ungi tawe twakugoca muno na twakwambararia muno Jesu mwega tuga wi mutugi ni ututugite miaraho ya umuthi tugakikenio niwe ugatuika gikeno kia muturire witu ugatuika hinya ugatuika uturo ni twakugoca Ngai ni twakwambararia mwene hinya amukira ugoci Ngai mwega amukira ugoci Ngai mwega amukira ugoci roho mutheru mwega amukira ugoci Ngai mumbi wa thina wa iguru mwega ni twakwenda muno na twagutugira iguru ria kiugo giaku Jehova ni tondu kiugo giaku ni giatwira tugucokerie ngatho na nima muthamaki tugigithoma gituike gia na utauku thiini wa ngoro-ini citu ona meciria-ini na riu ningi ona ningi twagithoma Ngai giikare ngoro-ini citu gitikanaiyike ni uria muru giture oro hau gituteithagia muthamaki ni twagucokeria ngatho na twagutia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu ni twahoya na twacokia ngatho amen ni wega mwathani ni twagucokeria ngatho thengio roho mutheru ni twagutia
na riu nitukwenda Roho Mutheru ututeithiririe guthoma kiugo giki ni tondu wi wa ma na nayo ni Thaburi Thaburi 138 ikauga atiriri ni ngugucokeria ngatho na ngoro yakwa yothe ngukuinira ngikugocaga ngai ciothe iri ho Mwathani agocwo ngukuinira ngikugocaga ngai ciothe ciri ho kuonania ngai ni amenyete ni kuri andu magoka kwiyumbira ngai ingi no twaririkanio twerwo atia tugoce ritwa ria Jehova ngai cio cirio hau ri nigetha tucionie citire na kiene ona itire na hinya tugoce ngai ni ngukuinira ngikugocaga ngai ciothe iri ho ngai ciothe iri ho oguo ni kuonania ngai ciothe iri ho ngukuinira na ngugoce Mwathani agocwo nguinamirira njerekeire hekaru yaku theru Mwathani agocwo ati nguinamirira njerekeire hekaru-ini yaku theru kuinamirira oguo ni kuonania atiriri mahinda maria urathie na njira ri kana mahinda maria urathie gukunga handu ri ni uinamagirira nigetha thigingio ndikae gugutheca Mwathani agocwo nigetha ndukae kuhata hau urathi kuinamirira kiugo kia Ngai gikauga atia ati nguinamirira njerekeire hekaru-ini yaku theru nyinamirire ni kuonania atiriri nguinamirira kuri maundu maria mothe mangingiririria thie hekaru-ini ya Ngai ngagoce ritwa ria Ngai ngambararia ritwa ria Ngai oguo ni kuonania gutiri undu ukungiririria ni kuinamirira nguinamirira haria ngukora njuko nyinamirire nigetha itikanyite nyinamirire haria ngukora uhoi wa Ngai cia mihianano nyinamirire ndukungiririria ngoce ritwa ria Ngai kana thie nyumba-ini kana thie hekaru-ini ya Ngai Mwathani agocwo ni nguinamirira njerekeire hekaru-ini yaku theru kuinamirira tuona kuinamirira ni kuga atia ni kugiririria maundu maria mothe mangituma umeherere umainamirire umahituke werekeire hekaru-ini ya Ngai nyinamirire maundu maria mothe ndirona tamangingiririria ndimahituke nyinamirire oguo ndimahituke njerekeire hekaru-ini ya Ngai nigetha ki ngagoce ritwa riake ngiricokagiria ngatho ona mbere ya Ngai ringi ciriho njuge Ngai ni mutheru njuge Ngai ni kihoti na gutiri take na gutikagia take haleluya ngakigoca ritwa ria Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai ni tondu ni mutugi na ni muigua tha ni anjiguiriire tha na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa utugi ucio andugite naguo wa kiheo kia muoyo ona kunduga na wega wake nigetha ndugame haha hari wewe Facebook na YouTube gwire ni kuri Ngai urafatarania kuinamirira ukafatarania kuinamirira ukaga kurora murimo ucio uri naguo ukawainamirira ukawira murimo we nie nguinamirira na ndigukuona nigetha thie nyumba-ini ya Jehova ngamucokerie ngatho ngikunguyagia ritwa riake ni tondu ni mutheru na ni muthingu nie nguinamirira iguru ya mathina makwa ni maniguo ndirihite nyumba no ni nguinamirira mathina makwa gakuriha nyumba ndikumacuthiriria nguinamirira njerekeire hekaru-ini ya Ngai nigetha ngamucokerie ngatho praise the Lord na nguinamirira ndikurora maundu maria mang'etheirie kana maria marang'etera hinya no nguinamirira ndikumarora ni tondu mari haha iguru riakwa na wona ndamarora ri ni mekuhinga ni mekungiririria nikio Daudi araugire atiriri ni nguinamirira njerekeire hekaru-ini yaku njerekeire hekaru-ini yaku Mwathani agocwo oguo ri ndigucuthiriria ndikureka macio meke ati ni kuinamirira nguinamirira ndimahituke Mwathani agocwo ni kuinamirira nguinamirira hituke maundu maria mothe andu maugaga kinyume na muturire waku inamirira
na wona wainamirira ndugathie maundu-ini maria matari kiguni. Maandiko maratwira atiriri Daudi ekwerekera thiini wa hekalu ya Ngai kiambiriria 1:38 igatwira atiriri kugoca ritwa ria Ngai na kugoca ritwa ria Ngai na ngatho na ngoro yakwa yothe. Oguo ni kuonania atiriri ni ngoro ti mwiri waku na ti kanua gaku, ngoro yaku ugoce Ngai, wambararie Ngai na ngoro yaku, kuma nagia hau ngoro-ini yaku thiini ri ugoce Ngai, wambararie Ngai, wainamirira oguo kona ni mutugi ona ndakorwo ndiragerera mathina-ini mahuana atia, ngoro yaku ugoca Ngai ni mane kuri na morito, no ukera ngoro yaku ri o hau ngoro-ini thiini ri ukagoca Ngai, ukambararia ritwa ria Ngai, na rio ritwa ria Ngai ritagatugira muturire-ini waku, nawe ugatuika wa kwirathimirwo. Haleluya. Njokerie ritwa riaku ngatho ni undu wa utugi waku na tondu wa wihokeku waku. Mwathani agocwo o naguo ni undu wa utugi waku na wihokeku waku. Njokerie ritwa riu ria Ebeneza, Jehova Shalom, Jehova Nisi, ndimwira ni thengio, ndimwira ni thengio, ndimwira ni maritwa maya mothe ni matheru na ni maritwa magirirwo ni gucokerio ngatho. Njokerie ritwa riaku ngatho. Turi o Thaburi 1:38 na riu twi verse 2. Njokerie ritwa riaku ngatho ni undu wa utugi waku na tondu wa wihokeku waku o naguo. Mwathani agocwo. Utugi wa Ngai, utugi wa Ngai ni atutugite naguo. O ta uria twasuthiriria hau mbere-ini, we mutuge no tugi wa magegania, no ukorwo we na indo ucio ni utugi Ngai agutugite naguo, no ukorwo tari na indo ucio ni utugi Ngai agutugite naguo, ni tondu we muoyo na ni urahihia. Mwathani agocwo. Oguo ri ndi no tugi wa Ngai rucini rwa umuthi. Maandiko madirikanagia makanjira atiriri ati uhonokio ni ngo. Mwathani agocwo. Oguo ri ngagicuthiriria mwena ungi ngona atiriri Ngai ni andugite no tugi wa uhonokio. Mwathani agocwo. Ni andugite no tugi wa uhonokio, utugi wa kumumenya, utugi wa kumenya ritwa riake, utugi wa kumenya ati nima wona ndathoma haha ni njagirirwo ni gucokeria Ngai ngatho, either ngigerera maundu-ini maritu, either ngigerera maundu-ini mahuthu, either ndi murathime, either itari murathime, ni gucokeria Ngai ngatho. Haleluya. Gukuinira haha ikauga gukuinira ngikugocaga. Oguo ri ucokerie Ngai ngatho, umuinire ukimugocaga. Haleluya. Kiu gikangenia muno ati Mwathani nguinire ngikugocaga na ngiugaga ritwa riaku ni inene. Njokerie ritwa riu riaku ngatho mahinda maria ritwa riu ndarita ona ngai cingi cia mihianano citihotaga kunjitika, citingigwitika kana itinginjitika, no mahinda maria weta ritwa riri ria Ngai nirigucokagiria no kona mawiko ma Ngai. Ni Jesu mwega ni atuhithite thakame-ini yake na agaturwirira na agatuhotanira, na no tuguthie na mbere na kuhithwo na thu cia wira wa Ngai citire na hinya. Maroho mothe ma daimono ma confusion matire na hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Oguo tukauga atia njokerie ritwa riaku ngatho, ndiricokerie ngatho. We ni ucokerie ritwa riu ria Ngai ngatho ni tondu ni ritwa inene rikirite maritwa maria mangi mothe. Mahinda maria wina mathina warita nirikaga maundu manene. Mahinda maria wi murwaru ritwa riu rerwo ricokerie ngatho. Njokerie Daudi akiuga acokerie ritwa ria Ngai ngatho. Ona nie muthamaki onawe hari uri rugama hau wi
wire Ngai ni thengio, wire Ngai ni ndacokeria ritwa riu riaku ngatho. Witagwo Jehova Nisi, ni ndakwira ni thengio. Witagwo Jehova Shama, ni ndakwira ni thengio. Ndirio haha ndugamite, urio hau urugamite, rugama kana wikarite thi kana ugithie na njira, ira Ngai ni thengio. Wambararie moko maku, wire Ngai ni ndacokeria ritwa riu riaku ngatho, ni ndacokeria ritwa riu riaku ngatho. Wiyembeneza ni tondu ni atwikite Ebeneza miturire-ini itu, ona muturire-ini wakwa ni atwikite Ebeneza, ni atwaranite hamwe nani. Ndingiaga kuga ni thengio, onawe ndungiaga undu wa kurahira Ngai, onawe ndungiaga undu wa gucokeria ritwa riu rinene ngatho. Haleluya, njokeria ritwa riaku ngatho ni undu wa otugi cothiriria otugi wa Ngai, otugi wa Ngai thiini wa muturire waku, otugi waingira thiini kuria guothe urithiite. Taru guku no njuge ni otugi wa Ngai uri iguru riakwa, ni kuhe kanya na kunduga nigetha ndugame haha ndugamite, ndahe ritwa ria Ngai. Uguo ni otugi wonekanite muturire-ini wakwa, ni otugi wonekanite muturire-ini waku. Agagutuga no otugi wa kuheana kiugo giake, agagutuga no otugi wa kwira andu Ngai ni mwega, agagutuga no otugi wa warimu, agagutuga no otugi wa hunjia. Ndimucokerie ngatho ni undu wa otugi wake. Ni agutugite, ni andugite. Uguo ni kuri no undu wa kumucokeria ngatho ni undu wa otugi uyu. Otugi uyu ona muini wa rwimbo anainire arauga, otugi uyu ni wa magegania, ni gukira arakirire. Otoguo nawe ndirenda okire, wone otugi wa Ngai muturire-ini waku. Ni kuri ingi meriragiria otoguo tukugite mbere bro, kunyita gukorwo mena makioya mbica uguo roya mwathani agocwo, kuri meriragiria gukinya hau ukinyite. Uguo ni otugi wa Ngai iguru riaku, ni kuri meriragiria gukinya haha nginyite. Uguo ndukanone ucio ungi ari mwega gukira, onaga otugi wa Ngai, onaga kaundu karia Ngai agutugite nako, ni tondu otugi wake uri iguru. Cokagiria ngatho otugi wake, otugi wa kiheo kia muoyo, otugi wa gukorwo hau uri. Ni kuri utakinyite hau, no we Ngai ni agukinyithitie. Nawe uri utakinyite ukacokagiria Ngai ngatho ni undu wa hari uri, ukimenyaga atiriri rucio rwakwa ni rwega gukira rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi, ni tondu ni ngakinyanira, ni tondu ni ngakinya haria Ngai endaga. Mwathani agocwo, tukakimucokeria ngatho ni utugi wake. Ni akuhete ciana, ucio ni utugi. Ni atumite otuike mwarimu thiini wa cukuru, ucio ni utugi. Ukamenyagirira otugi ucio, ukamenyaga atiriri ni Ngai ni andugite na njigite ndi mwarimu, kana ona haria position iria Ngai akuigite, ugacokagiria Ngai ngatho, ukaririkanaga ti kawaida ni utugi ndugitwo naguo ni Ngai. Muthi uyu ndi mwarimu, ni utugi ndugitwo ni Ngai. Umuthi uyu ndi muhunjia, ni utugi ndugitwo ni Ngai. Umuthi uyu ndi munene wa bururi, ni utugi ndugitwo ni Ngai. Umuthi ndi senator, ni utugi. Ndugecirie ni kwagirira, ndugecirie ni hinya waku, ndugecirie ni uhoti waku, no ikaraga ukimenyaga ni utugi wa Ngai. Inywe muri nja ya bururi mukamenya ona guthie kuu na kugacira ti hinya waku. Ni kuri maroire ndege, ni kuri marakinyire kuu marathira, no utugi wa Ngai urakorwo uri iguru riaku, urakinya no uragacira. Ngai aracoka aragutuga no utugi wa magegania, arakuhe githima. Na nikio giki Theophilus TV arakuhe, aragutuga no utugi wa magegania. Ona ni araduga no utugi wa magegania, ati ni njikaraga thi uguo ngaigua kiugo kia Ngai gigatuika gia kundathima, ngamenya ti kawaida ni utugi uria Ngai andugite naguo. Ni tondu waki, ni tondu ni Ngai we mwenye. Ngai we mwene ti mundu agagutuga. Ni igana marathire kou, ni igana murathianire nao, ni igana makinyire kou ona murimo ucio, ona thĩ icio cia nanja makinya manyitirwo
makiikio korokoro no utugi wa Ngai uri iguru riaku ati ni urahota kwirorera kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi na nie ngukwira atiriri ambararia ritwa ria Ngai ndagika-ini ino uranyona ndagika-ini ino uthikiriirie wambararia ritwa ria Ngai no cokerie Ngai ngatho ni undu wa utugi ucio. Hallelujah. Ni twagutia Ngai twakwambararia thiini wa studio no muthamaki ni undu wa utugi waku ni ututugite twerorera mwena o tukona utugi waku Ngai kuhitukira ndungata ciaku twerorera mwena uyu ungi tukona utugi waku ndona haha ndugamite mwathani ngona utugi waku uguo ndi na undu wa gugucokeria ngatho ndaigua mihumo ya kuhuma na kuhumuka ndi na utugi ndugitwo naguo ni Ngai ndacothiririo uguo ngona mbere ndacothiririo uguo ngona thutha nima ni utugi wa Ngai tondu nima ona kuma kuria umite na gukinya haha ukinyite ni utugi na tha cia Ngai ti kawaida uguo ri undu uria na kiugo kiria ndirenda unyitirire ri ni njokerie ritwa riaku ngatho ni ucokerie ritwa ria Ngai ngatho ni undu wa utugi wake na tondu wa wihokeku ati akoretwe mwihokeku tarora kiugo giki kingi uhoro wa kwihokeka mwari wa nyina na mundu nyina wa mundu mutumia wa mundu kana muthuri wa mundu kana mwana wa mundu ni agaga kwihokeka no ta imagine Daudi agitwira atiriri ati Ngai aracokeria ngatho ni tondu ni onire wihokeku wa Ngai ni tondu nani ni nyonete wihokeku wa Ngai mwathani agocwo akiona wihokeku uyu wa Ngai andu aitu makiaga gutwika hokeku no Ngai aturage mwihokeku miturire-ini itu muthuri wa mundu no age gutwika mwihokeku no Ngai agature mwihokeku muturire-ini waku mwana wa mundu no age gutwika mwihokeku agatura guthinagia agatura nyuaga bangi agatura nyua ekaga maundu me magigi maria wonaga uguo kauga nie tiga ndamuciarire ndingienda gwitanio nake no Ngai aratwira atia ni mwihokeku cokeria Ngai ngatho ni undu wa wihokeku wake tondu maundu maingi kana andu aingi ni magaga gutwika ehokeku no Ngai aturage mwihokeku wamwira mwathani ndeithia akehokeka agakurithia wamwira mwathani ni ndakuhoya no akehokeka agoka muturire-ini waku akegocithia tondu kwake ni mwihokeku mwathani uguo tukamutia na tukamwira ni thengio cothiriria wihokeku wa Ngai ni njukiraga ngathie mihango ya oro muthenya ukamenyerera ngathie na ngacoka ugatwika ndereba ya ngari iria ndirathie nayo ni tha ciaku cinginyitie haha tha cia Ngai na kwihokeka gwake. Hallelujah. Kuma kuria umite ona gukinya hau ukinyite kuma kuria nyumite ona gukinya haha nginyite onawe ni uri ona karugendo Ngai akurutite kuma hau uguo umite ona gukinya hau ukinyite ni utugi na wihokeku wa Ngai ti hinya waku ona kana kume ugathio no gacoka ukainuka wi mugima ti kwimenyerera gwaku ni utugi agagutuga na wihokeku wake mahinda maria wamwita ati mwathani ni ngwenda guthie thabari ino na njoke akehokeka agagutwara na agacoka agagucokia ni undu wa wihokeku wake na nikio Daudi araugire kumucokeria ngatho ni undu wa wihokeku wake. Hallelujah. Ni undu wa wihokeku wake.
Wihokeirwo maundu maigana? Ndihokeirwo maundu maigana? Kana ndanehokerwo maundu maigana ngaga gwika? No Ngai ni mwihokeku. Nduri wa mwihokera undu ona umwe agagufail. No izui ni twaga kwihokeka mbere ya Ngai. Ngehokeka ndagika-ini no ndagika-ini wengi ngakorwo ndi mundu ungi tofauti. No Ngai wihokeku wake nducenjagia. Hallelujah. Amu niko nenehia unenehetie uge waku kuri maundu maria mangi maritwa riaku. Amu tucokere ringi. Amu nikunenehia unenehetie uge waku kuri maundu maria mangi maritwa riaku mothe. Amen. Nikunenehia anenehetie. Amu nikunenehia unenehetie uge waku kuri maundu maria mangi maritwa riaku. Akanenehia uge wake. Ateuga okorwo ugite thiini wa mandiko ni hari no honio. Kiugo giki giake akanenehia agagitia akahingia ni undu ni anenehetie uge wake gukira ritwa riake. Uge wake ni kiugo giki. Ni tondu kiugo giki niguo mugambo wa Ngai uria twararagiria naguo. Ngai agocwo muno, arotugira muno, aroneneha muno muru wa Ngai ucio ri iguru muno. Ona nie no kumucokeria ngumucokeria ngatho, ndimutuge na ndimwambararie, ndimutuge thiini wa ngoro yakwa ni undu wa utugi ucio wake, na ndimwambararie. Amen. Amen. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Uria utari wehia akorwo ari wa mbere
maguta agikura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. we utuikite wa gutuhe matu maku nigetha uthikiririe kiugo kia Ngai na ukimenye uria Ngai arenda. Ona nie ndirio haha neanite matu makwa kuri Roho Mutheru nigetha andaririe na njire uria kwenda iguru ria muturire wakwa. Ngai gucokeria ngatho na ngambararia ritwa ria Ngai ni undu waku guthura station ya Theophilus TV. Ngera Ngai ni thengio ugiture o hau uthikagiriria kiugo kia Ngai, ugiture o hau nduka na thiore mitambo, uture hau uguo wetagirira Ngai uria arenda kuga kuma githima-ini giki gia Theophilus TV. Na nie ni njui watuika wa guikaraga o hau ni uri onaga maundu mega maumanite na kuri Ngai, na Ngai agagituika mwihokeku muturire-ini waku na agagituika wa ma na agagutuga no tugi wa magegania ni tondu ni tuona ni Ngai mutugi na ugakimucokagiria ngatho. Uguo niguo tuona muthenya wa umuthi ati tumwirage ni thengio maundu-ini me mothe, tumwirage ni thengio tukigerera mauru-ini, tukamwira ni thengio ona mawega-ini maria turagerera, tukamwira ni thengio kumia ngoro-ini citu. Riu ngakira Ngai ni thengio ona ni undu waku ni gutuika akuhete hinya na agakuhotithia gutwirorera na gututhikiriria inyue mwithi ya nanja, inyue mwithi-ini wa bururi witu wa Kenya. Tugagigoca Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai ni undu wanyu. Ni tuonete ni tuwiti undu wa kawaida ona guikara hau nigetha wirorere TV ino ya Theophilus TV. Murata wa Ngai etagwo murata wa Ngai uyu ni tondu nima turi arata Ngai na ni atuikite maundu mega, ni atuikite maundu mega na agetikira bado gutuika murata witu, agetikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Uguo nie no njugire murathimwo ni Ngai, ngakiuga atiriri o twambagiriria o kumia kiroko kumia thaa 1 nginya thaa 4 tukaingira hamwe na Reverend witu tukaria kiugo kia Ngai kiria kirite thiini wake na tukagoca ritwa ria Ngai ni tondu tutiumaga hau oro uguo, ni tumaga Ngai atukinyukithitie kuhitukira kiugo kiria kirite thiini wake na tukagoca ritwa ria Ngai ona ni undu wa gutunengera ndungata ino ya magegania. Nawe ugoce ritwa ria Ngai mahinda maria ukumuthikiriria ni tondu ni uriumaga na kindu watuika wa kunyiha na kunengera ngoro yaku Ngai etungatirwo ni kanua gake kuhitukira Reverend. Tukambiriria twambagiriria rucine rwa thinacara. Bishop witu ni aturehagira mahoya ma rucine, Bishop John Githire agaturehera mahoya ma rucine na ngagoca Ngai iguru riao ni tondu ni wira marutite, ni wira Ngai amahotithitie kuruta na ngagoca ritwa ria Ngai iguru riao na ngambararia Ngai ni tondu wona okira o rucine ugucemania na mahoya. Uguo ukiuma gwaku nyumba wiroreire Theophilus TV uriumaga na kirathimo kia Ngai, ukambiriria na Bishop John Githire agakurathima
agakuhoera nawe ukiuma nyumba ukauma wonete guoko kwa Ngai no gatwarana na guoko kwa Ngai ni undu wa guthikiriria mugambo wake kuhitukira Bishop John Githire ariwe bishop wito na nitumwendete na tukagoca ritwa ria Ngai iguru riake ni tondu ni Ngai mutheru na muiguatha oguo tugagiuka oguo tuthiete tuma kwi Reverend Adekia Thainya our Reverend our mom nitumwendete onake tugagicokeria Ngai ngatho iguru riake okaga kumia tha emwe nake agatutongoria na kiugo kia Ngai o toguo ndakwira wona wathikagiriria ni uriumaga hona kindu tuma oguo tugoka ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai tugakigoca ritwa ria Ngai tugakiingira hau hari roho mutheru tukabararia ritwa ria Ngai na tukagoca ritwa ria Ngai oguo no ngurie wambararagie Ngai hamwe na ithue ukaingira ndia-ini ndiku ugathathaia Ngai na ndugathathaie mundu ona ndugathathaie kiria urona to thathaie Ngai uyu watwira tumwende na ngoro yake yothe ngoro citu ciothe nake ni ariukaga muturire-ini waku oguo ri ngenda kuga atia na thaa thita cigikinya ningi our pastor Monica akaingira na metha-ini ya kiroho na o hau tugakenera Ngai ni tondu ni tukoragwo twarirwo metha gia kuria na gia kunyua oguo tumaga hau turite na tukanyua oguo tukiinuka ri kana tukiuma hau TV-ini ri tukoragwo turi ahonu ni tondu kiugo kia Ngai yukaga gikiama na gigia kukuhonia kiroho ona kimuturire ni tondu wa giathikira haria kirauga kuheana ni ringiri kuheaga cia muturire uyu haria kirauga gia gukania ugatuika wa gukanika Ngai ni ariukaga muturire-ini waku nake gocithia oguo naho hau tumaga turite na tukanyua kuhitukira our Pastor Monica oguo nie ihoya riri ingihoya ni Ngai akurathime mwiroreri wito Ngai akurathime wewe nja wa bururi Ngai akurathime wewe bururi wito wa Kenya ngamwira tutungataga guku twinyihitie na tugetungata twithi wa maguta ma Reverend Recho wa Kuria na twithi wa maguta ma Bishop John Githire na arafu onanie ndigwete ndungataga ndithi wa Pastor Monica Kuria ngakigoca ritwa ria Ngai ni undu wa kuhotithia na gukorwo ahete kanya gaka nigetha ndimutungatire nigetha ndeithie ritwa riake nawe ngwenda gukwira atiriri ni mahinda maingi ndungata ya Ngai ejiraga akanjira atiriri ati ndeithagie Ngai ndaiguire anengera revelation nene muno ati ndeithagie Ngai kuria guothe ndirithiaga ndeithagie Ngai na njaragiririe Ngai uguo nawe ngwenda gukwira ciugo ici teithagia Ngai uri wira-ini menyithagia andu Ngai wi wira-ini ona aria maugaga gutire Ngai mamenyithagie makamenya ati ni kuri Ngai uria we ui Ngai ucio wombire thi na kiumba iguru ukamamenyithia ati we no we Ngai wa ma na niwe utuire torio turaga no kamera ni mani aturite muturire-ini waku ni ahotanite muturire-ini waku ni atwikite gituro kia hinya muturire-ini waku riu nie na nie ndeta Pastor Betty gitungata ndithi wa Reverend na Bishop ngakimwira ni thengio muno Ngai wa muoyo wa murathime na kirathimo giki ni tugwathiriria kuri we ukite gutungata Ngai kana kwirora kiugo kia Ngai na ngoro njega na ngoro yendete Ngai ngoro yendete andu othe ukite kumutungata kana kwirora kiugo kia Ngai kana gugithikiriria ogitungate ogikire thiini wa ngoro yaku gigutungatire ngagicokia ngatho ni undu waku we utungataga Ngai na manaroho ngera Ngai wa muoyo arokurathima arogwika maundu mega ngikuririkania ati muthenya wa rucio turi o haha ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai tukigoca Ngai na tukiambararia ritwa ria Ngai na tumwambararie na tumutugirie ni tondu ni mutugi-ini wa magegania ni Ngai mwega ni Ngai mutheru kihoti na ndahotagwo oguo wa mwihoka ndakahotwo muturire-ini waku muthenya wa rucio tucemanie tukigoca ritwa ria Ngai na tukiriambararia njurie kana no twikirirwo rwimbo ruria rugaga tugoce twi hamwe we mwiroreri wakwa rurauga ati we Ngai Emmanuel mweki wa maya ni tondu ni agwikire ona ni anjikire angikorwo we na ritho ria kurora na ni uranyona ni mani agukire ni tondu ni akuhete ritho ria kuona TV ya Theophila angikorwo we na gutu gwa kuigua ni mani agwikire ni tondu ni uraigua uria Ngai arenda kugwo tukagoca ritwa ria Ngai na tukariambararia guku tugaga twendete Ngai na ngoro
citũ ciothe. Ngai arocũthĩrĩria ngoro yaku, Ngai arocũthĩrĩria meciria maku, amerekerie kũringana na wendi-inĩ wake. Nĩ tondũ nĩekĩte manene na gũtirĩ ũngĩhota kũmeka. Ngakena mũno nĩ kũmenya atĩ etagwo Imanueli, mwĩki wa maya, mwĩki wa macio ũrona ta me maritũ. Agoka na akegocithia nawe. Me maritũ kana me mahũthũ akegocithia nawe. Imanueli agoka mũtũrĩre-inĩ wakwa marĩ maritũ kana marĩ mahũthũ akegocithia naniĩ, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocagwo. Nĩ tondũ wake augaga egocithagia gĩka wega na ningĩ akegocithia gĩka ũru. Ũguo rĩ, wĩ hau egocithie nawe ũrĩa kwenda, nĩ tondũ wĩ mwana wake. Ndũkerire nĩ macio ũregerera, bora ũkorwo ũragerera wĩ thĩinĩ wa Ngai. Ũguo noguo ingĩkũmĩrĩria. Ũngĩkorwo ũragerera wĩ thĩinĩ wa Mwathani, ũmenye mũrĩ hamwe na Mwathani. No korwo ũragerera igũrũ rĩa mawaganu maku, ũbatie kũherera Ngai nĩgetha Ngai akũiguĩre tha, akweherie moritũ-inĩ marĩa ũrakorwo ũkĩgerera. Tha cia Ngai no njiguo kĩroko, no cikũihũgĩre through gwĩka atĩa? Kwenda Ngai na ngoro yaku yothe na kũmũgoca na kũmũcokerera. Ũcokerere Ngai ũyũ mũnene na mũtugi. Hallelujah. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Ngwenda tu tũhoe na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho rĩngĩ. Nĩ wega mũthamaki, nĩ tondũ nĩ watwĩra nĩ ũtĩĩte uge waku Ngai, nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku gũkĩra uge waku Jehova Ngai. Gũkĩra nĩ ũtĩĩte kiugo rĩtwa rĩaku, nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku gũkĩra kiugo gĩaku gũkĩra rĩtwa rĩaku Jehova. Twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha na gũtirĩ tawe. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ woguo watwarana hamwe na ithuĩ ona ihinda-inĩ rĩrĩ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria mũthamaki. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria hamwe na ithuĩ Jehova. Mũthamaki mwega na mũthingu na mũigua tha, marĩa mothe tũngĩkorwo twarĩtie mũthamaki kumia rĩrĩa tũingĩrire studio-inĩ ĩno Mwathani matekũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai, twakũria mũthamaki ũtũrekere. Namo marĩa mekũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai, mombe thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki, no magitĩre no mamenyerere, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe mũthamaki. Nĩ twakũgoca na twakwambararia Ngai mwega na mũthingu, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho tũkiuga amen, amen. Uge ameni, uge ameni tũkĩambararagia Ngai. Hallelujah. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.